Aya ni aikari a ituura ria Kiang'ombe mwena wa Thika makirungana niguo gukumithia andu aria metahire mugunda uria makoretwo magiikara na uria urerikana ni wa thirikari. Kuringana na aikari aya ni mamomoreirwo nyumba hamwe na gukorwo makirutirwo mikaana mathame ni andu aria marenda gwitahira mugunda uyu mari na muoroto wa kuwendia. Muthenya umwe ndakorirwo ni anake haria hakwa nja magioka makinjira marenda thame. Niĩ rendia menyire niĩ maranjira thame thiĩ kũ niĩ nĩguo ndamorire ndirathama nĩkĩ makĩnjĩra kũu atĩ ndĩ mũgũnda ũcio ti wakwa. Tucokerio mũgũnda witũ tondũ ithuĩ ti kũndũ tũrĩ ũmũthĩ tũhacũrania ũkombora ngomborete nyũmba na ciana ciakwa na ndakĩte mũciĩ wakwa ũkarĩka ngaikara. No kũrĩ mũthenya wa mwambĩrĩrio kiumia gĩkĩ gavana wa kaunti ya Kiambu Ferdinand Waititu nĩ atongoria aikari a mwena ũyũ kũmamora rũthingo rũrĩa rũigĩire mũgũnda ũyũ wa makĩria ma ĩka 300. Aikari aya magitũgire ikinya ria gavana hari kumahe mwihoko wa gucokerwo ni mugunda uria makoretwo maikarite kwa ihinda iraya. So tunaomba serikali sio kulinda tu hii shamba kwa wale Asians wachache ambao wameingia. Kuna uwezekano ya wakundi fulani ama watu ambao wako na usawishi katika serikali waweze kuchukua hiyo nafasi kunyakua shamba yetu na to dispossess of our land. His Excellency Uhuru Kenyatta na aigue marero kiriro gitu kungihoteka oke aingirire na immediately athure committee yuke irore horo uyu iuganie tucokerio mugunda na tuhe title issue no ithire forever. Ni maugite mugunda uyu ni wa thirikari makiuga ni magire kuheo title kuona makoretwo maikarite kwa ihinda iraya. Handu-ini ha Kameme TV njitagwo Winaina wa Kiarie.